Riria Kenya marehariria gutuma thabarĩ kundu gutiganite niguo gukungũĩra mambura ma Easter ritana nirikitio kuri matereba o ũndũ ũmwe na ahũthĩri barabara gukorwo na wuigiririki hindi ya mambura maya. Ũndũ ũyũ nĩguo cũngĩrĩirie anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui kwambĩrĩria kambeini ya kũririkania mũingĩ bata wa kũgĩa na wĩmenyereri mũnene rĩrĩa marĩ barabara-inĩ nĩguo gwĩthema mĩtino ĩrĩa yumanaga na kwaga wuigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Tũgũkĩte haha stage nĩ ũndũ wa kwĩra andũ aya ũhoro wa kũhinganĩra njĩra, ũhoro wa kũgucanĩria abiria, ũrĩa mabatiĩ kũhandwo abiria nĩgetha nĩ ũndũ wa Easter tũhote kũbanga stage. Ona utikona ithuĩ no tũgũkorwo twĩra Easter yothe. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa sako ya 4NT Wilfred Kimutho. Anyiti itemi aya maugĩte ũtwarithia wa ngari na thibidi ya igũrũ hamwe na matereba gũtwarithia ngari marĩa rĩu kana rĩrĩa marahũthĩra ndawa cia kũrebia nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngagĩrĩria mĩtino barabara-inĩ. Kuma ũmũthĩ andũ megũka magĩũka mĩgũnda-inĩ kuma mataũni-inĩ marĩa manene na nĩ megũka kũjoin family ciao. Koguo kĩrĩa tũgũcemanĩtie haha nĩ kwaranĩria tu na matereba na andũ a borithi. Kimutho nĩ orĩtie thirikari hamwe na arũgamĩrĩri a mathukuru gũkũ bũrũri-inĩ kwamba gũthũrimaga matereba bathi cia thukuru mbere ya mamandĩkĩte wĩra kuona ica-inĩ ikuhĩ nĩ gũkoretwo na mĩtino mĩingĩ ya bathi ici kũrĩa arutwo a thukuru nĩo marahutio na njĩra nene. Thirikari ĩcirie mũno tondũ nao magĩrĩirwo kũgĩa na kiwango kĩrĩa gĩkoragwo na ndereba cia PSV nĩgetha ndereba acio tondũ nĩ ciana citũ marakua maheo gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire, makona experience ya kũigana na makorwo mecoba barabara-inĩ. Mũthenya wa ira mũrutani ũmwe kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ arakuire gũkũ arutwo kĩhĩri magĩtigwo na nguraro thutha wa bathi igĩrĩ cia thukuru kũgũthana kĩongo gwa kĩongo. Ngari cia gũkua andũ nakuo nĩ ireka accident nĩ gũkorio irakorio. Nĩmuonire bathi terekire accident harĩa Kayole. Ngari ta ĩyo yaku kena nĩ gũkorwo yakorirwo nĩ bathi ya Pwani University ĩkorwo ĩkĩringwo. Rĩu nĩwonire harĩa Kirinyaga ira ngari ikikuria Kirinyaga ngari cia cukuru igĩrĩ ikĩringana na iroraga mũndũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.